Mbara cia kĩndũrĩrĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ ngũrani marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Nakuru na Narok nĩcio icũngĩrĩirie atongoria na maabitha a ũgitĩri kunanĩra njũng'wa nĩguo gwetha kĩhonia. People have died and the main reason have been because of cattle rustling, and then there is also the question of grazing rights and water. And as leaders of the two counties, it has come a time where we have said enough is enough. Ndũrĩrĩ ici irarũa nĩ andũ atongoria aya marauga makoretwo magĩikarania na thayũ na ũiguano, na thogothogo iria igĩte kuo ikoretwo igĩcogerwo nĩ andũ anini arĩa maugĩte no nginya makinyiranwo nao. We are not cowards. For us, for a few people to come and disrupt the whole peace between the Maasais and the Kalenjin and the Kikuyu and the Olgiek, we are not going to allow that. Kama kuna Masai anaiba kwa sababu yake yeye mwenyewe binafsi. Kama kuna Mkikuyu ama Mkipsigis na yeye anaiba, hatungetaka kusema ni Wakipsigis wanaiba. Na hivyo basi tukasema pia lazima tuwatambue hawa ambao wanafanya uhalifu huu. Kama mtu ni mhalifu, tutasaidia serikali kumsaka na kumpeleka korokoroni na kumpeleka kotini. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ atongoria aya nĩ mararĩirie gĩikaro kĩngĩ gatagatĩ kao na atongoria a ndũrĩrĩ ici ikoretwo igĩthogothana nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamenyana kinyi harĩa thĩna ũrĩ. Tarehe 1 wiki ijayo tutakuwa na mkutano ambapo tutajumulisha viongozi wa kijamii kutoka jamii zote ambazo zinaishi hapo, ili isiwe tu ni mazungumzo katika maofisi ama kwa sisi ambao ndio wakubwa mao tunaongoza, lakini tungetaka mazungumzo haya yaende mpaka chini. Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere kuga no nginya marĩmĩre thayũ na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri werekeire mwaka-inĩ wa gĩthurano. Sasa ni wakati wa amani. Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba hata kama kuna siasa baada ya mwaka moja, hatutaki dhulumu watu wetu. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio kiumia kĩmwe thutha wa ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na 12 gũtharĩkĩrwo na kũũragwo makĩrĩithia mũtitũ-inĩ wa Lukuman nĩ andũ matarĩ maramenyeka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.